Nĩ muthenya ũngĩ munene twarathimirwo nĩ nyene nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ nĩ gwakũrana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kana video ĩno tũgũkorwo tũgĩkũrehera magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa makoragwo magĩthathaũrwo nĩ mũthuri ti gatonye mbugua harĩ kũrĩa studio cia kameme kayũ ka mũingĩ akĩmũrĩka siasa cia bũrũri ũyũ wa Kenya ũrĩa cirathiĩ na mbere na kwĩgariũra Edwin Sifuna kĩama kĩa DCP Wiper the United Opposition. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩigua thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana gĩthurano gĩkĩ twerekeire kĩa mwaka wa 2027 kũratuĩka nĩ gũkorwo na changes nyingĩ mũno, na nĩ gũkorwo ngĩkwĩra imwe cia changes icio kana maũndũ marĩa merũ megũkorwo magĩũka thĩinĩ wa gĩthurano kĩu thutha wa video ĩno kũrĩkĩrĩra. Karibu sana thĩinĩ wa channel ĩno tũthikĩrĩrie magathĩti na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Yoyo ha mũthuri ti gatonye mbugua karibu sana. Maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa kanana ngĩmũrĩkana ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti nĩ ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 Murder in Family, na ngathĩti ĩno gatarĩria ũhoro wa family ya Professor David Nditei. Ũyũ nĩ mũtaaramu ũĩkaine mũno maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa kĩmeciria kana tuge atĩa wagĩrĩru wa kĩmeciria. No rĩu family yake nĩ thigithĩtio nĩ ũndũ wa ikuũ iria cionekanĩte. Aya nĩ andũ nginya amwe me magoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma njũragano. Nĩ gũtarĩria ũhoro wa rũgano rũrũ no nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũhoro wa Dr. Victoria Mutiso ũrarathirwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩrarĩ ho. Maũndũ maya mothe magatuĩka maracoka thutha handũ hakoretwo hena ngucanĩrio ya indo, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩkĩo kĩohithanĩtio. Nĩ gũtarĩria ndeto ĩyo tũrĩ ratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, Sifuna's Choices, gathĩti nĩ ratarĩria Sifuna nĩ arore nako tondũ nĩ gũkoretwo na andũ angĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ rĩtwa rĩa Linda Mwananchi kana tuge na rĩtwa rĩa Linda nĩ rĩao, no rĩu nĩ mathiĩte magoti-inĩ magathiĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo tribunal ya gũtuithania ngucanio cia gĩũteti, makamba kũheo oda ya kuga atĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩ kĩerũ kĩngĩamba kwandĩkithio na rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda. No nĩ maramenya maũndũ mahota gũkorwo makĩmaritũhĩra mũno, koguo no marathiĩ na mbere na kwĩbanga. Ngathĩti nĩ ĩrageria gũtarĩria na nĩkĩo rĩga Sifuna's Choices. Angĩkorwo rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda Mwananchi nĩ rĩoetwo na nĩ rĩthiĩte rĩ, mekũrora nako maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga The Hidden Debts Ruto doesn't want you to know about. Atĩ kwĩna mathirĩ mahithania marĩa President William Ruto atarenda mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩna ũtaũku. Ndarenda mathirĩ maya andũ a Kenya makorwo makĩmenya. Mathirĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ nĩ ma ciringi tiririoni 13, no mathirĩ ona nĩ makĩrĩte ciringi tiririoni 13. Turera gwati mathirĩ ma kĩbũrũri ĩyo nĩ kĩndũ ciringi tiririoni 13.1. No ngathĩti ĩno roiga aca macio nĩ maheni. Thirĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu nĩ makĩria ma ciringi kĩndũ tiririoni 14 na igatambĩrĩra. Nĩkĩ? Tondũ he mathirĩ makoretwo makĩhithanio gaũndũ gaka nĩ kagwĩtĩtwo nginya nĩ IMF. Mathirĩ nĩ manene, no mathirĩ mamwe makoretwo makĩhumbĩrwo, makoretwo makĩhithanio tayari gwĩkĩra gĩtagwo securitization. Magoti mamwe nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo kuoywo ngombo namo, no thirikari ya bũrũri wa Kenya, thirikari ya President William Ruto ĩtuaga atĩ mathirĩ marĩa moetwo na mũtaratara ũyũ wa kũheana magoti erĩta security nĩ eretwo securitization, magatuaga atĩ maya ti mathirĩ, koguo matiendaga gũtaranĩria mathirĩ maya hĩndĩ ĩrĩa maratara thirĩ wa kĩbũrũri. Tayari kwĩna mũbango na mũtaratara wa kuoya igoti rĩrĩ rĩa nyũmba rĩrĩ rĩtagwo rĩa housing rĩkorwo rĩkĩrwo mũtaratara ũyũ wa securitization. Nĩ kuga igoti rĩu rĩtikeherio ona andũ mangĩgacoka kuoya thirikari. Igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa RML, igoti rĩa road maintenance na magoti mangĩ tayari nĩ macokete makarorio mũtaratara-inĩ ũyũ wa kuoywo ngombo namo. Koguo maya no mathirĩ ma kĩbũrũri, no thirikari hĩndĩ ĩratara mathirĩ ndĩendaga gũtwĩra atĩ maya nĩ mathirĩ. Koguo thirĩ nĩ makĩria kũraya maida tũkoretwo tũkĩrwo ciringi tiririoni 13. Thirĩ nĩ mũnene twĩrĩma-inĩ irĩkũ mũno rĩa mathirĩ macio. Nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke njoke nĩgetha ndikĩrie ndeto torĩa nyambĩtie na ngathĩti ya The Standard. No ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard Professor David Nditei ũyũ nĩ ndagĩtarĩ mũtĩĩku na nĩ gũkoretwo ndagweta nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmeciria. No rĩu famĩlĩ yake nĩ kũgĩte na gĩthingithia kĩnene. Gĩkĩ nĩ gĩthingithia kĩa njũragano iria icũngĩrĩirio nĩ ngucanĩrio ya indo, na ĩno ti njũragano ĩmwe. Ngathĩti ĩno nĩ ratarĩria marĩa mathingithĩtie famĩlĩ ĩno nĩ maũndũ ma njũragano igĩrĩ. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩkĩo kĩũraganĩ na nokĩo kĩũraganĩirwo nĩ mũgũnda wa ciringi bilioni 1.5. Maũndũ maya mothe rĩu nĩ moimbũranĩtio nĩ ũndũ wa kũragwo kwa Dr. Victoria Mutiso
na thuthuria riu makambĩrĩria gũkuhania kũragwo gwake na kũragwo gwa kabere kwa wakiri wetagwo Charo Bobu. Tareke nguhe ndeto ĩno wega torera tarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Eno nĩ family ikorete thĩinĩ wa thigithigi na ngucanĩrio cia ũtonga na mũthia gũkũ nĩ kũndũ kũgĩte na ithingithia cia maũndũ ma njũragano. He marũa mandĩkĩtwo na marũa maya mandĩkĩtwo me ma mang'ũrĩ na mandĩkĩtwo oro tene, no marũa maya nĩ kũroneka nĩmo marĩ kĩhumo kĩa njũragano iria icokete gwĩkĩka thutha-inĩ. Marũa mandĩkĩtwo tene, no gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ marĩa macokete gwĩkĩka ma njũragano mĩaka mĩingĩ baadaye. Gũgũcokia thutha nginyagia February 24 mwaka wa 2003. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wĩtagwo Rose Bithe Nditei, no rĩu wĩtagwo rĩtwa rĩngĩ aretwo Rose Bithe Murwa, nĩ andĩkĩte marũa na andĩkĩte marũa ma mateta kũrĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa LSK. Marũa macio kũratuĩka rĩu nĩmo mahotete kũgucia Bithe na mwarĩ na mũriũ wake maũndũ-inĩ ma ũthuthuria na magacoka kwĩrwo nĩ ekwĩrwo a njũragano. No mũthenya wa ira Bithe igoti-inĩ nĩarageragia kuga atĩ nĩ kĩgenyo araigĩrĩrwo we na ciana ciake atĩ nĩgetha maigwo nja wa indo iria ikoretwo ikĩgucanĩrwo nĩ ndoiga kĩrĩa kĩragucanĩrwo nĩ mũgũnda wa mũigana wa ciringi birioni 1.5. Marũa-inĩ macio marĩa ndoiga mandĩkĩtwo mwaka wa 2003, Bithe nĩ arĩ na mateta na maya marĩ mateta marũrũ, noigaga atĩ wakiri wĩtagwo Matthew Bobu nowe ngugĩte etagwo Charo atĩ ũyũ arĩ wakiri wa Professor Musimi Nditei ũrĩa wakiri mũnene wake, atĩ wakiri ũyũ nĩ ekagamanaga nĩgetha cira ũyũ makoragwo naguo wa maũndũ maya megiĩ mũgũnda, cira ũyũ ũkorwo nĩ ũgũthiĩ wĩgucĩtie kana cira wĩikane magoti-inĩ na nĩgetha cira ũyũ kinye handũ ha kwaga kĩene. No tambo nyite haha wega, Bithe na Professor Nditei aya nĩ andũ mahikanĩtie na makahikania mĩaka makĩria ma 20, no nĩ macokete magatigana. No rĩu thutha wa gũtigana kĩrĩa magucanagĩria nĩ mũgũnda, na nĩkĩo marĩ igoti-inĩ magĩthiĩ na mbere na ngucanĩrio ĩno ya mũgũnda. Nĩkĩo ũyũ mũtumia andĩkĩte marũa ma kuga atĩ wakiri ũyũ warĩ mũthuri wake atĩ nĩ arekamanaga nĩgetha cira ũyũ ndũgacoke gũtuĩka nĩ ũkũthiĩ magoti-inĩ na ihenya kana cira ũyũ nĩgetha ũkorwo nĩ ũkwĩgucia. Tũgĩcoke marũa-inĩ macio, marũa macio ma mateta Bithe andĩkĩte nĩ andĩkire na agĩcoka kũmakoberia Chief Justice, no acokire gũkoberia Minister wa ihoto bũrũri-inĩ wa Kenya, agĩkoberia kĩama kĩa wakiri atumia, na ningĩ marũa maya no macokire nginya gũkoberio kamĩtĩ ĩrĩa ya ihoto cia o mũndũ. Nĩ ndoiga marũa maya andĩkĩte me ma mateta kuga wakiri wa ũrĩa wakiri mũrũme wake atĩ nĩ arekamanaga nĩgetha macira maya makorwo makĩgucia mũno na nĩgetha macira maya macoke gũtuĩka atĩ nĩ magakĩene. No kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya, wakiri wa mutumia ũyũ Bithe nĩ acokire kwandĩka marũa oro mangĩ na andĩkĩire wakiri ũyũ wĩtagwo Bobu, andĩkĩte marũa ma kũhoya mũhera, na wakiri ũyũ wa Bithe akĩra Bobu we ndarĩho marũa macio makĩandĩkwo, na akiuga nĩ acũnga mũhera, na akiuga atĩ onake nĩ kũmaka amakĩte atĩ marũa macio nĩ mandĩkwo. LSK nayo yanyita marũa macio nĩ yacokire kũmateanĩria kũrĩ mweri wa kana mwaka wa 2003, na LSK nĩ yacokire kũhe mutumia ũyũ mataro ũyũ wĩtagwo Bithe, makĩmũhe mataro makĩmwĩra reke magoti rute wĩra wa tondũ cira ũyũ wĩ igoti-inĩ, reke igoti na ũgĩ warĩo rĩkorwo ĩgĩtwarithia cira ũyũ na mbere. Bithe nĩ ũndũ wa marakara na mang'ũrĩ marĩa matũmĩte andĩke marũa maya, marakara make nĩ mongererekeire na ndabũ na kũrĩ Januari 15 mwaka wa 2004 nĩ acokire gũkora wakiri ũyũ wĩtagwo Bobu na amwetereire nja na kĩrĩa gĩtagwo njohio nja wa igoti, agĩcoka akĩmũgoromokera mũno na kĩanĩrĩro akĩmwĩtaga mũndũ mũĩ, akiuga nĩ mũhenania, akiuga nĩ mũndũ corrupt na akiuga nĩ mũndũ mũici. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkaga kĩrĩ gĩcanjama nja wa igoti. Inegene kũratuĩka atĩ rĩarĩ inene mũno nja wa igoti, ũndũ watũmire nginya jaji wĩtagwo Kamau tondũ nĩwe wathikĩrĩirie cira ũyũ mbere atĩ nĩ aiguire kĩnegene gĩkĩ na agĩcoka gwĩta Bithe na akĩmũhe mũkana. No wakiri Bobu nake nĩ ũndũ wa gwĩkwo gĩconoko ta gĩkĩ mbere ya mũingĩ na gwĩtwo ciugo ici ciothe etĩtwo mbere ya mũingĩ, nĩ acokire igoti-inĩ o rĩrĩ rĩngĩ rĩu athiĩ gũthitanga Bithe, na athiĩte kũmũthitanga nĩ ũndũ wa kũmũthũkĩria rĩtwa na kũmwĩta marĩtwa maya mothe amwĩtĩte mbere ya mũingĩ. Kũrĩ Novemba 11 mwaka wa 2005 igoti rĩathikĩrĩria cira nĩ rĩocokire kuona nĩ ma Bithe nĩ arĩ na mahĩtia ma gũthũkĩria wakiri ũyũ wĩtagwo Bobu rĩtwa, na igoti rĩkiuga Bithe amũrĩhe hathara ya ciringi mirioni 1.5 na acoke arĩhe ngarama ĩno ya cira. Bithe ndacokirie cira ũcio, appeal ndacokirie cira riko igũrũ rĩa ciringi ici ndagweta mirioni 1.5 ici ndagweta cia hathara kũrĩ wakiri ũyũ wĩtagwo Bobu nĩ ũndũ wa gũthũkĩrio rĩtwa. Ngarama ya cira yatarwo nĩ gwokire ciringi makĩria ma 208,000. Bithe akĩaga kũrĩha wakiri Bobu mbeca icio erĩtwo amũrĩhe nĩ ũndũ wa kũmũthũkĩria rĩtwa. Wakiri no acokire igoti-inĩ oro rĩngĩ na acoka igoti-inĩ rĩngĩ akĩheo rũtha rwa gũtaha Bithe nĩgetha akĩrĩhe hathara ĩno yake ya gũthũkĩrio rĩtwa. Kũrĩ Dithemba 18 mwaka wa 2006 indo ciake nĩ ciacokire gũtuĩka nĩ igũtahwo. No Bithe hĩndĩ ĩno nĩguo acokire gũteng'era igoti-inĩ kũhingithia maũndũ ma ũtahi wa indo ciake. Igoti rĩkiuga indo ciake itikamba kwendio, igoti rĩoigire indo ciake itikambe gũtahio, no nake akĩrwo nĩgetha
ndagagikinya handu ha gutahwo ambe aneane ciringi 500 igoti-ini na igoti rigite aneane kimanjika giki gia ciringi 500 gugikinya Januari 3 mwaka wa 2007 ndacokire kuneana ciringi icio 500 toria eritwo ni igoti ritiakire no ndungi no kuheana ria heanire rutha bithi agicoka gutuika ni gutahwo na atahirwo nyumba yake riu nyumba ino atahwo ni nyumba iria atigiirwo ni Professor Nditei hindi iria mari na ciroyo wa ndigano ogwo nyumba iria ahetwo ni igoti magitigana na muthuri wake wetagwo Professor Nditei nio nyumba iria yacoka gutuika ni atahwo nyumba ino yari mugunda-ini wa eka 20 ni mugunda wi kure mwena wa Mlolongo miaka yathianga mugunda uyu ndwakire na value nene hindi iyo no mugunda uyu ni ucokete ukongerereka value bei ukongerereka tondu Mlolongo ni handu hakuhi na Nairobi na ni handu hena maundu mothe riu mega marigiceirie koguo muthenya wa mothe mugunda uyu ni wa muigana wa ciringi bilioni 1.5 tucoke he nyumba ino ndagweta nyumba ino wakiri Bobu riu ni amutaha tondu ni erwo ati ndanakimuriha ni ataha nyumba na ni aheo rutha ni igoti nigetha erihe hathara yake nake wakiri akiuga nyumba iyo tondu ni arikia kumitaha ni kwendia o kumiendia Professor Nditei nake ni aiguire nyumba iria yari yao riu ni tahitwo na ni renda kwendio agicoka riu akimigura na akimigurite kuri wakiri uyu witagwo Bobu no hindi ino Professor Nditei ni arikitie kuhikania ni matiganite no uyu bithe koguo ni ahikanitie na akahikia mutumia ongeri uyu mutumia witagwo Dr. Victoria Mutiso agikigura nyumba ino na taitwe gicoka kwandikwo maritwa mao meri makirwo ati nyumba ni yao kana mugunda nginya uyu no wao uyu professor na mutumia wake witagwo Dr. Mutiso mutumia uyu wake wa mbere bithe ni agitigirwo na maroro mahana ta ma viri kanwa-ini riu tume hau turuge nginyagia mwaka wa 2007 tume kuma hindi mwaka wa 2007 turuge nginyagia September 9 mwaka wa 2025 iyo ni miaka 14 na twaruga muthenya uyu wa Kirimathio Bobu uyu wagitahite nyumba na agacoka kamiedia gatheti ni ratariria ni kuinuka ainukaga ni kuma oimaga wabici oimite wabici kindu thaa 11 na ndagika 9 arorete gwake kuria Bogani mwena wa Karen akinya haria Magadi Road ni akorire jamu ga kawaida aria andu makoragwo mahinyanite ngari kiinuka ogwo akiamba gutithia nigetha ngari yake igithio kahora irumirire ngari iria ingi oro hindi onaguo nduthi yokire na yari na andu eri mundu uyu wa gukuo ni nduthi ni acokire akiuma agicoka thutha hanini ngari-ini ya wakiri Bobu na agicoka akihura wakiri rithathi gutari kindu onake ekuoya na wakiri ahuritwo rithathi 8 na oragani mamuhura rithathi icio 8 ni macokire kuoya nduthi na magithara wakiri uyu Bobu ni wakiri wari gatu andu aria mamwe ni maroiga ni wakiri wari mutiku he hindi ari chairman wa igoti ria gutuithania ngucanio cia maundu megie ciama cia giuteti na no akoretwo ari lecturer wa maundu megie watho kuria University of Nairobi andu aria mamwe wega ni moigaga ati ari muthuri muhoreri na mundu mugi muno utaragia miario megie ari mundu waroraga maundu atekwaria miario megie no ni mundu wari na smile muno ni athekaga muno ogwo ni mundu wari mukeni no ni kuratwika ni mundu wathikagiriria muno na akona maundu na njira ya urikiru ni akirathwo na ni oragwo arathwo muthenya uyu ungi bithi acokire kuhanyuka igoti-ini ahanyukire igoti-ini kuri September 10 mwaka ucio ndagweta wa 2025 kogo wakiri uyu arathwo muthenya uyu ungi bithi agicoka igoti-ini athite igoti-ini gwitia order ya kuga ni arenda kuheo rutha nigetha igatithie mathikwota megwatire uikaro nyumba-ini yake ino ni nyumba ino ndagweta ikore mwena wa Mlolongo riu waya areta mathikwota ni ukioi ni Professor Nditei na riu uyu Nditei ari murume wake na mutumia wake riu ria maikaraga nake Dr. Victoria Mutiso bithe ni acokire kuheo order ni igoti riu wakiri Bobu uria wakiritie nyumba ndari ho ni arikia kuragwo bithe ni aheirwo order ya gukingatithia ayetaga mathikwota kuma nyumba iria oigaga ni yake no riu ningi uhoro wathirite ni wacoka magoti-ini no ningi kiundu-ini ukiria gia kuragwo kwa wakiri Bobu ni giacokire gwicokera o ringi kuri Julai 29 mwaka uyu ni kuga ona mwaka utathirite kuma Bobu oragwo kiundu giki ni giacoka gwicokera ringi no rita riri uria woragwo ni Dr. Victoria Mutiso mutumia uyu wa Professor Nditei Dr. Mutiso nake arari o mutaramu wa ciongo na maundu maya megie meciria rucine ruru onake ni guthiathiaga wira kindu ta thaa 3 na ndagika 23 arutaga wira kuria gwitagwo kwa Africa Institute for Mental and Brain Health ino ni kambuni yao na muthuri wake na wabici cia kambuni ino ikoragwo kuria mwena wa Upper Hill o haha Upper Hill ni hokire ngari njiru muthemba wa Toyota Land Cruiser Prado we Dr. Mutiso ari taxi-ini mari barabara-ini itagwo Mawensi Road na Prado yokire kihingiriria ngari ino ya taxi Prado yahingiriria ngari yake
nĩ hacokire gũka nduthi ĩno nĩ nduthi yarĩ na andũ erĩ o ta ũrĩa gwĩkĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa wakiri Bob oragagwo nduthi yokire ĩkĩrũgama mũndũ ũmwe akiuma agĩthiĩ thĩinĩ wa taxi kana agĩthiĩ nja wa taxi akĩratha Dr. Mutiso rithathi igĩrĩ mũtwe agĩcoka akĩmũhũra rithathi ĩngĩ ya gĩthũri na ndereba wa taxi nake one mũmaku hĩndĩ ĩrĩa arathani macokire kũra nĩ acokire kuoya ngari mburuguto agĩtwara Dr. Mutiso nginya kũrĩa Kenyatta National Hospital ihenya no magĩgĩkinya Dr. Mutiso ndarĩ ho nĩ arĩkĩtie gũkua. Nĩguo gwacokire kumbũka atĩ Dr. Mutiso ona mbere ya kũrathwo nĩ ahũrĩte riboti ya kuga nĩ araheo mĩkana kana hihi hena ngero arenda aramemio nayo. Kũrĩ July 7 Dr. Mutiso barabara-inĩ ya Ngong Road harĩ hakuhĩ na Junction Mall nĩ kũratuĩka atĩ nĩ akoretwo nĩ andũ arĩ me nduthi-inĩ na akĩarĩ ngari-inĩ yake, koguo ya nĩ andũ matengeretie ngari yake makarũgama hakuhĩ na ngari yake me nduthi-inĩ na andũ acio atĩ nĩ marutĩte mũcinga makamuonia. Nĩ acokire akĩũra na agĩthiĩ akĩhũra riboti ĩno borithi-inĩ ya Kilimani akiuga kũrĩ andũ maramũticĩra na maũndũ ma ngero. Thikũ 22 igĩthira nĩguo agĩcokire kũrathwo na akĩũragwo. Ũthuthuria haha nĩ wacokire kwambĩkwo nĩ rĩo Mbithe na mũriũ wake wĩtagwo Chris Murwa manyitirwo, mũriũ ũyũ wake onake nĩ wakiri. No rĩu ũthuthuria ũgacoka ũkahithũrania wega atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene ona nĩ kĩũndũ kĩrikĩru gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũgĩcirĩrio. Kũrĩ Agasti 7 munene wa rũhonge rwa DCI wĩtagwo Mohamed Amin nĩ aroigĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩabangĩtwo nginya maũndũ maya magacoka gũkuruhania abithaa a borithi. DCI nĩ agwetire ekwĩrwo angĩanjũragano ĩno ta mũndũ ũretwo Daniel Mwangi Njoroge. Ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩwe warĩ coordinator maũndũ maya ma njũragano ĩno yothe, atĩ nĩwe warĩ na ngari ĩno ngogwetete mũthemba wa Land Cruiser Prado ĩrĩa yahingĩrĩirie taxi nĩgetha Dr. Mutiso oke arathwo. Hena mũndũ ũretwo Kevin Ngũgĩ Kĩnuthia, ũyũ nake nĩwe watwarithagia nduthi ĩrĩa yakuĩte mũragani, na hena rĩu ũyũ nake mũragani ũrĩa kũratuĩka warathũkĩtie mũcinga wakuĩtwo nĩ nduthi, nake rĩtwa rĩake rĩtwo Nelson Masiga Mũkararu, na ũyũ Makararu manyitirwo hamwe na mwarĩ wa Mbithe nake ũretwo Angela Murwa onake nĩ wakiri. Borithi rĩu nao arĩa makuruhanĩtio na maũndũ ma njũragano ĩno hena Constable Elijah Kiberion Kimoi wa kũrĩa Karide Police Post. Ũyũ kũratuĩka nĩ anyitirwo thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ mũcinga wake wa borithi mũthemba wa Jericho nĩguo wahũthĩkĩte kũraga Dr. Mutiso. Maũndũ marĩa macokete kuonekana nĩ atĩ ona mũcinga ũcio nĩ ũnyitĩtwo na gwacoka gũkamenyeka mũcinga wa mũborithi ũyũ nĩma nĩguo wahũthĩkĩte. Ũngĩ nake ũnyitĩtwo nĩ inspector retwo Kenneth Kipkemboi kana ũngĩ ũrethwo nĩ inspector retwo Kenneth Kipkemboi Sang, nĩwe abitha ũrũgamĩrĩire Nderi Police Post kũrĩa mwena wa Zambezi Kikuyu, nĩwe mũborithi mũnene kũrĩa Nderi Police Post no thaa ici ũguo kũratuĩka ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Ũyũ Sang ũkoimbũka atĩ nĩwe warĩ mũbangi wa maũndũ maya mothe, nĩwe warĩ gatagatĩ-inĩ cibi wa maũndũ maya mothe ma njũragano. Kũratuĩka nĩwe wabangaga ũrĩa arĩa merenda kũragana mekũruta mbeca na mbeca ici cia njũragano cianeanwo. Mwena ũyũ ũngĩ nĩwe wabangagĩra oragani na gũcoka kũmatwarĩra mbeca. Ona mũcinga wa kũruta maũndũ maya mothe, mũcinga wa kũragana, ũyũ Sang nĩwe wawethete. Nĩ ndoiga ndarĩ aranyitwo nĩ acokete gwĩthara no mũno. Borithi no marathiĩ na mbere na makoiga atĩ aya no macokete kũraga wakiri ũyũ woragĩtwo kabere ũyũ wĩtagwo Bobu. Mbithe ũyũ acenjia rĩtwa rĩake, nĩ eheririe rĩtwa rĩa Nditei hĩndĩ ĩrĩa matiganire, koguo matigana na Professor nĩ acenjetie rĩtwa. Mũthenya wa ũmũthĩ aretwo Rose Mbithe Murwa, nĩ mũndũ ũĩkaine. Mwaka wa 2022 Mbithe ũyũ nĩ arũgamĩte kũranĩra gĩtĩ kĩa ũgavana kũrĩ mwena wa Machakos no nĩ acokire gũtungumana. Na mwaka ũkĩte nĩ aroigaga arenda gũkorwo akĩrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president na kĩama kĩretwo Empowerment and Liberation Party. Kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya agenda yake akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president ĩretwo Agenda Kenya 47 yanyihio ĩroka AK47. AK47 nĩ mũcinga ũkoragwo wĩna ngumo. No akoiga atĩ ĩno yake AK47 ti ya mũcinga, yake nĩ ĩno ndoiga ĩretwo Agenda Kenya thĩinĩ wa kaunti 47. No rĩu ũyũ mwene agenda ĩrĩa ĩretwo AK47 nĩ arerwo nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene maũndũ ma kũrathithia na kũraga andũ aya erĩ ndagweta. Mbithe ũyũ ti mũndũ mũnyinyi, ena mĩaka 75. Mahikanĩtie na Professor Nditei mĩaka 25 magĩcoka gũtigana mwaka wa 1996, no nĩ arageragia gwĩtarĩria mũthenya wa ira. Akoiga atĩ macemanĩtie na Professor Nditei o kabere mwaka wa 1971, atĩ magĩcemania arĩ mwaka wa kerĩ thĩinĩ wa university ona akĩathomagĩra maũndũ megiĩ ũrigitani. Akoiga ũrĩa anyitĩrĩire Nditei hĩndĩ ĩrĩa athomaga na Nditei nĩ amũnyitĩrĩire nginya agĩthiĩ mathomo make kũrĩa Ngeretha. No aroiga atĩ Dr. Victoria ũyũ warathirwo arĩ mũtumia wa Nditei, atĩ nĩ mũndũ oĩ. Aroiga Dr. Victoria Mutiso athambagia wabici yao, koguo nĩo mamwandĩkĩte wĩra, na atĩ nĩ acokire kũigua nĩ moyanĩte na Professor Nditei hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie gũtigana. Rĩu agacoka akaigua ikena marũrũ
iguru akiuga ati ona niwe warutite mbeca ciake guthomithia Dr. Mutiso ati matigana na Nditei no gwacokire kumenya ati ni moyana na Dr. Mutiso na akaigua kana ni aiguite ati ni marabanga maundu ma kihiko na ningi ati no acokete kumenya nio makoretwo maikarite nyumba yake kana nio maikaraga nyumba iria aroigaga ni yake no agacoka agatariria akoiga maundu maya mothe ma ngero ya njuragano tiwe wa moragire ati ni kuigirirwo raigirirwo maundu maya mothe ma maundu ma njuragano thiini wa family ino magataririo ni ngathiti ino na no gucoka nigetha tuthie na mbere na kurora mangi maria me ngathiti-ini Arĩngĩ gakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ na hena rũgano rũnene rũu rwĩgiĩ njũragano ĩyo yakorirwo ĩkĩhanĩka igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũcio wa worth 1 billion. O rĩngĩ gakũririkania ũkorwo ũgĩtĩkĩra gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio na ndĩrĩhĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Gũsubscribe ririkana nĩ kwega mũno tondũ hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩriumĩraga ĩrĩkoragwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa for you page kana home page yaku ya mwena wa YouTube. Koguo wathiĩ harĩa kũmetha ndũrĩkoragwo ũkĩmĩona no ũrĩkĩtie gũsubscribe nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmĩona thĩinĩ wa home page yaku ya YouTube. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa tũrathomerwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũthuri ti gatonye mbugua mena arĩ kũrĩa studio cia kameme kayũ ka mũingĩ na reke tũcoke kũu magathĩti-inĩ. Karibu sana gwithathaũra magathĩti. Aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard no tũrĩ o hau Family Bank rwa gũkorwo kĩamũkĩra thimũ-inĩ gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. University cia mũingĩ rĩu nĩ igwĩkora na mũrigo mũritũ mũno wa gũtĩtĩka. Ũyũ nĩ mũrigo wa arutwo 200,000 a mwaka wa mbere arĩa marambia gũkorwo makĩingĩra university kĩhinda-inĩ gĩkĩ no mũno magũkorwo makĩingĩra kwambĩrĩria mathomo mao mweri ũkĩte. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩthĩna kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio nĩ mũbango mũharaganu. Ũyũ nĩ mũbango ũrĩa warehirwo nĩ President William Ruto. Nĩ acokire agĩũka agĩcenjia mũtaratara warĩho wa ũheani wa ũteithio wa gĩthomo kĩa university. No mathĩna hau noho macokire kwambĩrĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩruta wĩra na aciari aingĩ makoretwo magĩkaya no rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩroneka no gĩgũthiĩ na mbere na gũthũkana. No rĩu ningĩ kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga no ĩgũcenjia mũbango ũyũ koguo megũcenjia mũbango ũrĩa macenjetie. No rĩu nĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kuongerera ithagathago no na nĩ kũratuĩka mũbango ũyũ no gĩcenjagio. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ kũraya mũno tondũ ona mbunge ndĩrĩ raiyũkia maũndũ maya merũ marerwo nĩ kuga arutwo maraingĩra universities matoĩ ona nĩ nako na nĩ kuga haha mũrigo nĩ ũranengerwo ma university makorwo magĩtitika na ningĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩronania aciari no megũgĩkorwo mena mũrigo mũritaritũ ciande-inĩ ciao gĩthomo gĩkĩ kĩa university gĩkĩambĩrĩria kũrĩa arutwo arĩa maraingĩra me mwaka-inĩ wa mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa gĩtagwo kĩa back to school no aciari aingĩ no gũkaya marakaya makiuga ũrĩa maũndũ maritũhĩte nĩ ũndũ wa goro na aciari aingĩ nĩ marateta makoiga matirĩ na mbeca. Rita rĩrĩ nĩ kũratuĩka ona mĩhang'o ĩrĩa ĩkoragwo kuo mĩingĩ ya ũgũrania wa indo ndĩnonekana. Aciari maroiga matirĩ na mbeca cia kũgũra indo. Hihi no tuge ĩno nĩ tamu ya gatatũ gũtikoragwo na ũgũrania mũingĩ wa indo no na tũkiuga gũtikoragwo na ũgũrania wa indo. Ciana no mũhaka gũkorwo hena ga shopping ka mũthemba gegwĩkwo magĩthiĩ kwambĩrĩria tamu njerũ no maũndũ maya matironeka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kwaria na aciari aingĩ no ũndũ ũmwe maroiga matirenda kũigua ũhoro wa ũgũrania wa indo tondũ ona mangĩenda matirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ maya mothe. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard no ririkana mũrĩmi nĩ ndakorwo ndakumbũrĩra thirĩ ndakwĩra thirĩ no ĩmwe tu wenda mahiũ maku makorwo mena afya na mahiũ maku makorwo mena vaida ũrahũthĩra irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio ithondeketwo nĩ ataaramu a kuma kambuni ĩtagwo ya Nice MWANANCHI'S. Mena irio cia ng'ombe cia ngũkũ na irio cia ngũrwe na wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo uga nĩ ũramenya kĩrĩa urenda irio cia Nice Choice Animal Feeds tondũ hatirĩ thiri ĩngĩ. Thiri no ĩyo tu ya ũrĩa mahiũ maku mangĩkorwo magĩthondeka baida na makũhe umithio. Ririkane no marĩ na mũtu wa ngano na mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium wendete mũcere wa Pishori ĩrĩa original. Mũcere wa wĩtagwo wa Nice Pure Premium Pishori na nĩ ndakwĩra ũhoro wa harĩa Nice Digital City angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ igĩra haha ũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu. Haha no wĩingĩre wĩke shopping hena supermarket hena kĩnyuĩro kĩa maguta na haha nĩ handũ ũngĩtwara kambuni kana gĩkundi kĩanyu nĩgetha mũkorwo mũgĩka mĩcemanio. Mena kũndũ kwega mũno gwa gwĩkĩra mĩcemanio. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard.
Eno ministry ya ugima wa mwiri ni rutete mukana ne koiga ne gugikorwo na mituthuko ya mirimo hindi no gugikorwo na muthandano munene wa mbura itanyitwo ya El Nino. Director wa maundu megi ugima wa mwiri wa muingi ona kuri oguo ni aroiga ati kwina kamiti ithondeketwo na ino ni kamiti na afitha kuba ministry ya ugima wa mwiri, ministry ya mai, ministry ya maria maturigicirie undu na ministry ya interior. Ne roiga ino niyo kamiti igugikorwo igika maundu ma gubanga na maundu ma wihaririria nigetha mathina maria mangicungiririo ni El Nino makorwo makihariririo oro kafire. No director wa maundu megi ugima wa mwiri wa muingi ni aroiga ati Kenya ni rafatara ciringi bilioni 3 cia kubangira muthandano uyu wa mbura ya El Nino. County onacio ni ciiritwo ciibange gukirwo ati mirimo ya mai yahota gukorwo ikionekana, yahota gukorwo ikiongerereka muno. Ino ni mirimo tairetago ya typhoid, murimu wa kolera ona murimu wa malaria wahota gukorwo ukiongerereka hindi no gugikorwo na mbura nene. No kuri na ugwati wa mathina mangi maria mangiuka ta thina wa miyuro na thina wa matwika. County ta 180 ni irero ciahota gukorwo na mathina ma muyuro na mathina ma mitwika. Imwe cia county iria cirorotwo na mathina mangiuka ma matwika ni county ya Murang'a. Mbura ino ni kuratwika ni guthandana na gikiro giterega kuonekana, ona ni kuratwika yahota gukorwo iri mbura nene muno gukira iria twanakorwo nacio cia El Nino, na kuratwika ino ni mbura ingikorwo inene tabirire nginyagia mweri-ini wa Januari. Mbere kureragwo mbura ino yahota gukorwo igikinyia mweri wa December, no riu ataramu maroiga yahota gukorwo igikinyia nginyagia mweri wa Januari. Koguo haha no nginya twivange, no nginya twiharirie tondu ataramu ni maratwira mbura ni gukorwo inene na muno ningi yahota gukorwo igicungiriria mathina maingi na mathina ma mwanangiko. Macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Riu rinda mwananchi ni hetwo oda ni igoti ria gutuithania ngarari cia ciama cia giuteti ireta go tribunal. Ici ni oda cia kwamba kurugamia wandikithia wa kiama o giothe kingikorwo gigitwarinda mwananchi, na maroiga gutikage gikundi kingi gikorwo gigitikirio kwandikithia kiama kiretwo guo nginyagia hindi iria cira uyu ricoka gutuika ni uguthikiririo. Rinda mwananchi irahurana bara maita meri kuringana na gatheti ino. Mbere ni guthie na mbere na kuhurana guku magoti-ini nigetha makorwo makihuranira ritwa riria makoretwo makihuthira marenda gukorwo makihuranira ritwa riri ria Ole Alinda. No riu tondu ningi ni maramenya no makorwo magithiorwo, Rinda mwananchi ni mambiriirie gwetha ritwa ringi mangikorwo makihuthira. Koguo marathie na mbere na bara ya magoti-ini magithia na mbere na gwibanga mwena uyu ungi tondu ni mareciria maundu mahota gukorwo makirunda kuria magoti-ini muthenya wa ira. Ino tribunal ya ciama cia giuteti ni rĩrĩa registrar wa ciama cia giuteti ati ndakambe kwandĩkithia kiama kĩngĩ gĩgwĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩa Rinda mwananchi. No Rinda mwananchi ĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya magoti-inĩ. Riboti nĩ roiga atĩ nĩ maretha kiama kĩngĩandĩkithio oro tene kana kiandĩkithĩtio oro tene. Kiama gĩkĩ nĩ kĩrĩa mangĩcenjia rĩtwa nĩgetha makĩhũthĩre. Mareka ũguo tondu deadline ya kamĩtĩ ya IEBC ya kũneanwo kwa marĩtwa na signatures cia members. Ĩno nĩ deadline ĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. Ngathĩti ĩno roiga ĩno nĩ deadline ya October 15. Koguo marenda gwĩbanga mbere ya deadline ĩno ĩkinyĩte. Ndeto makĩria nĩ roiga atĩ timu ĩno ya Rinda mwananchi nĩ ĩrebanga na ciama ta kĩama gĩtagwo kĩa UDP. No nĩ kũratuĩka mangĩoya kĩama gĩkĩ nĩ megũgĩcenjia rĩtwa gĩtige gwĩtwo UDP magĩte Ukombozi People's Party. Na UDP ũririkana nĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa Cyrus Jirongo ũrĩa wakuire, na kĩama gĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Koguo no kĩama gĩkĩ mekuoya magĩcenjia rĩtwa magĩte Ukombozi People's Party. Kiama kĩngĩ kĩrecirĩrio nĩ kiama kĩretwo United Patriotic Movement. Gĩkĩ nĩ kiama gĩkoretwo gĩkuruhanio na Boni Halwale akoretwo mũndũ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩoneka nĩ maranyita Edwin Sifuna mbaru. Kwĩna kiama kĩretwo People's Renaissance Movement. Gĩkĩ nĩ kiama kĩrakuruhanio kana kĩandĩkithĩtio nĩ Caleb Amisi. Ũyũ Caleb Amisi onake akoretwo akĩoneka mwahu-inĩ wa Rinda mwananchi. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ. Tũthiĩ mohoro-inĩ na ngĩũka no ngũthiĩ na mbere na gũgũtarĩria ũhoro wa Uniters nĩ home, your trusted financial home. Na macio nĩ mo mauma thĩinĩ wa magatheti mũthenya wa ũmũthĩ. Nake ũcio nĩ mũthuri ti gatonye mbugua na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe akorwo agĩtũmenyithia marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa gatheti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Wakwa no gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gũcagũra video ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma thĩinĩ wa magatheti. Asante sana, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa support ĩyo. Tũkĩambĩrĩria video ĩno nĩ gũkoretwo ngĩkwĩra atĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka kwĩna changes cigũkorwo cikihanika nyingi muno, na change ya mbere ĩgũkorwo ikihanika kuratuika gĩthurano kĩu gĩa mwaka wa 2027 nĩguo gũgakorwo na gĩgakorwo gĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ muno, kana ũrĩa ũgakorwo agĩrũgama eta president nĩ agakorwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ muno citarĩ ciahũthĩka thĩinĩ wa ithurano iria ciothe cianekwo, na gũgatuĩka mbeca nĩ igakorwo cikinyagio andũ-inĩ nĩgetha atongoria acio magakorwo magĩtetera kĩama kĩu kĩa o president makorwo makĩwin favor ya mũikia wa kura. Nayo gĩthurano kĩngĩ
change ĩngĩ njerũ ĩgũkorwo ĩgĩũka nĩ atĩ ODM nĩ ĩgakorwo ĩgayanĩte maita merĩ. ODM kũmenyeretwo hĩndĩ ciothe kwĩna ithurano ĩgakorwo ĩgĩthiĩ marĩ othe magakorwo magĩtwara kura ciao mwena ũmwe, no rĩu thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ nĩ marĩkĩtie kwahũka na magakorwo kura ciao igakorwo ikigana maita merĩ. Kwĩna amwe magakorwo magĩikia mwena ũrĩa ũrathana ndagĩka-inĩ ĩno na kwĩna amwe magakorwo magĩikĩria mwena wa opposition. Ũguo nĩguo gũgakorwo kũhana. Kwĩna introduction ya wana Gen Z. Gen Z nĩ magakorwo makĩintroduce thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte kĩu kĩa mwaka wa 2027, na hakorwo hena ũndũ ũrahe kana ũndũ ũrakorwo ũgĩtukania atongoria hususan arĩa marakorwo makĩenda kũrũgama itĩ-inĩ nĩ kura ici cia Gen Z, tondũ kũratuĩka kura ici cia Gen Z citiramenyekana wega cigakorwo cigĩtwarwo mwena ũrĩkũ. Ũndũ ũngĩ nĩ igakorwo cikĩgaĩka kana othe wana Gen Z magakorwo makĩdecide gũikĩria mũndũ ũmwe kura. Rĩu nĩ irakorwo cigĩtukania atongoria, na atongoria aingĩ nĩ marakorwo makĩrora kũngĩkorwo kura ici citigakorwo cikiuka kũrĩ o cigakorwo cigĩthiĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ marakorwo magĩthondeka mĩbango nĩgetha ya counter attack votes icio cia wana Gen Z. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kĩrĩma, thĩinĩ wa kĩrĩma twahota kwaga gũgakorwo na mũrũĩrĩri wa tigiti ĩyo ya gĩtĩ kĩu kĩa president, kana ona angĩrũgama ahota kwaga gũgakorwo akĩ-win wega, na rĩu ĩyo no factor ĩngĩ tondũ the mountain has over 7 or up to 10 million ta ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa DCP arakorirwo agĩtwĩra atĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kwahota gũgakorwo gũkĩonekana kĩndũ ta 10 million votes. Koguo kura icio nĩ cigakorwo cikĩramatwo wega, na kũngĩkorwo rĩu andũ a kuma gũkũ mũlimani matigakorwo na flag bearer magakorwo magĩciroria mwena ũrĩkũ. Ũguo nĩguo kũragĩtuĩka, na kũragĩtuĩka gĩgakorwo gĩthurano kĩa mbere kũrĩ kĩrĩa kĩna possibility ya gũgakorwo thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo runoff, kũngĩkorwo ũrĩa ũgakorwo atongoretie ndagakorwo na kura icio maybe 50% plus 1 ta ũrĩa constitution ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩkoragwo ĩkiuga. Tondũ kona kũngĩgĩtuĩka ta ũguo history kũragĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩmwe kwagĩte na atongoria kĩndũ ta atatũ ũguo makorirwo makĩrũgama na makĩgayana makĩria ma kura mirioni ta 3 ũguo iria cingĩakĩhũthĩkire nĩgetha gũkorwo cikĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Moi. Ona kũngĩgĩthiĩ ũguo thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ tũrĩ nĩ kũragĩtuĩka thĩinĩ wa no gũkorwo gwĩkwo by election nĩgetha gũtigagĩkorwo na Akenya aingĩ magakorwo makĩhatĩrĩrĩka kana gũkorwo magĩcagũrĩrwo mũtongoria ũrĩa more than a half of the country matekwendaga. Ũguo nĩguo gũkĩhana, no gũgĩeterera tuone megariũra marĩa megũkorwo makĩhanĩka na ma changes marĩa megũkorwo makĩhanĩka mbere ya twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa mwaka ũcio wa 2027. Gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kĩrĩa ũkwĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa video ĩno nĩ wakorwo ũgĩkĩona kana gũgĩthikĩrĩria, na rĩu tũkĩrĩega rĩko tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha gũkũ nĩ gwakũrana mathaa marĩ o ta maya, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũ-subscribe nĩgetha mũthenya wa rũciũ video ĩkiumĩra ĩgakorwo ĩgĩũka thĩinĩ wa homepage yaku. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Asante sana, amũkĩra ngatho cia mwanya.